Thaa igĩrĩ na ndagĩka 12 ithaa rĩrĩ nĩ rĩa tabarĩra ya kũhagaria ndereti nĩyo tũkwambĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Thank you. Wa mũratha. Ukuga atĩa? Niĩ ndirĩ uge. Togũkĩrora ndakĩrora bũrũri ũngĩigua gũkena. Bũrũri witũ tiga mabũrũri marĩa mangĩ nĩ makena ta gũkũ. Bũrũri wa Kenya nĩguo andũ marĩ akeni mũno. Tiga mane thĩna ũyũ ũkĩte wa COVID na andũ kwaga mbia na kwaga wĩra rĩ. Bũrũri ũkĩrĩ mwega. Niĩ ndiĩ nĩkĩ andũ mathiaga gwĩka rũraya. Ũndũ ũkũ akĩrĩ kwega biũ. Gũkũ nĩ kwega. Gũkũ nĩ kwega ithe ndĩronire twĩna ma researchers. Ndũ aci nĩ tabarĩra ya CBO. Mawĩra kũ research bara research matiĩ nĩ thirikari ĩramoria. Mahandĩte bangi ĩka ithano na nĩ ya research. Na nĩ athomu waigua makĩaria gĩthũngũ. No maramĩkundĩte. Ayo barakũrĩte baitho ta mbĩa ngwatie nĩ mũtego. Emerage thirikari ho. CBO. Ningĩ rĩu rĩ no nginya ũtanathiĩ kwa mũndũ no nginya ũkorwo na search warrant, no nginya ũrie rũtha. Ndũngĩũka ũingĩrĩte kwa mũndũ oro ũguo. Mena kĩhoto. No na mathirikari ndĩagĩrĩirwo kuohanda ketaci ona serious note. Batingĩaga kuoho tondũ rĩu. Ketaci batiagĩrĩirwo kuoho. Thirikari nayo ndĩngĩ. Thirikari kwĩ maũndũ yagĩrĩirwo kuona. Smart brains. Atĩ ithuĩ twĩ researchers, ithuĩ andũ mũndũ twĩkĩte. Wala research kama gĩkundaga. Ndio gũtwarwo kari. Kana batwarwo ndĩkwĩta gwata gũkũ ma research dawa. Naguo gũkũ rĩ, naguo gũkũ kengwĩre. Gũkũ Kenya rĩ. Mwanake na ti Kenya ũndũ wothe ũngĩka ũndũ hingo ciothe ũrabanga gwĩka ũndũ mwega ũnyitagwo ũgaikio thĩinĩ. Ta rĩu andũ arĩa manageria gũthondeka ndege rĩ ũrĩ wacoka kũmaigua rĩngĩ manyitagwo the na makerwo ngoma icio cigũkũ tũtigũcienda rĩngĩ. Na nĩ ũkone tũirĩtu nĩ tũngĩrateithirio na thaa ici atumia mangiumĩrĩte acorei mamateithie mangiumĩrĩte gũkũ mũno makiuga airĩtu acio mateithio marageretie mũno. No boy child nĩ onire ũru ahũragwo mĩena na mĩena. Boy child ageria kuga nĩ researcher. Yes. Anũrwo kwanũrwo. No Ngai akĩrĩ mwega kiumia ti kĩũru. Nĩguo gĩkoretwo gĩkĩega thũ mathiko makĩrĩ maingĩ. Rĩu gũkinyĩte harĩa heragwo kuo mathiki kwao. Nĩ ũrĩa maũndũ makĩingĩhire. Nĩguo. And we are trusting na nĩ tũrathiĩ tũkĩhoyaga Ngai. Nĩguo. Ahe ngoro cia andũ hurũko. Ndaiguire Bishop atwĩra atĩrĩrĩ mũrata waku. Tũtigũkua ithuothe. Mũndũ atige gũikara na guoya wa kana nĩ ngakua rũciũ. Mũndũ aikare na confidence that it shall be well. Mũndũ atige gwĩtigĩra kana tondũ nĩrathecirwo ĩrĩa AstraZeneca. Ũtige gũikara na fear wa kana ĩyo ĩngĩ nĩ ĩgoka. Ona gĩkaga gũka Ngai agakorwo arĩ o Ngai. Na no mũhaka akaheana solution and a way out. Koguo ningĩ ndakũhe andũ aitũ encouragement. Tũrarĩ nake mathiko kanitha-inĩ kũrĩa Red Hill. Kũrakuĩte mũthuri na mũtumia wake. Mũthuri yani na wiki mũtumia nake arakua. Nĩ waririkana kamuthu nao nĩ marathika mamu wao na baba wao. And this has been the story. No ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ andũ othe Ngai nĩwe kũmahe thayũ na no tũrĩhurũka tondũ nyendaga gũkwĩra ta ũrĩa Bishop Jenga oigaga it could have been worse. India maracinĩrwo bara. Arĩa angĩ makerwo cinĩraio kũu kwanyu kũu akwĩra cinĩraio hau tondũ incinerators iria ciĩkuo nĩ njioru. Rĩu koguo tondũ tũtirĩ tũkinyĩte hau na Ngai nĩoĩ tũtigũkinya hau. Twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai no mwega na agĩthiĩ na mbere gũgĩtũgitĩra tondũ nĩ atwendete na tondũ nĩ Ngai. Rĩu ũhoro ũcio ũgagĩkorwo kĩrĩ mwega na nĩ atĩ ũngĩgwĩcirĩtie Mũigai nĩ arakĩinire rwĩmbo rwerũ. Na niĩ njugaga Mũigai nĩũciragia ũhoro wa Mũigai mũno. Mũigai ahana Daudi. Nĩ andũ arĩa tumendetwo nĩ Ngai ũguo tu. Kana nĩ mũremi kana nĩ mwega kana areka wega kana areka ũru na nĩkĩo andũ amwe ndwagĩrĩirwo gũtwarana nao tondũ favor yawe ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ. Nĩwona ũrĩa rwĩmbo rwĩ igũrũ kinya video nĩwonire video ya rwĩmbo rũu. Ndĩramuonire nĩ njega biũ. Ndathire ũguo ndiĩ kũrĩa ndĩrarutania nao ndĩramĩhĩtũkĩra. And a very beautiful video. Ainĩire mũhiki akarĩra batu. No ũkarora mũndũ ũcio mũtigaga atarĩ nĩarorire njĩra na andũ othe makahana Mũigai kaĩ gwathire atĩa. Then ageka kĩũndũ gĩkariganĩria kũrĩa guothe mumĩte. Agaikara ningĩ mbere ya Kĩmendero anũra akauma mwena ũcio ningĩ agathiĩ Ngakũ ningĩ akararuma ũ aikaranga ningĩ akagwa mbere yaku Mwathani. Niĩ rĩu ndĩciragia ũhoro wa mũndũ ta Mũigai ngauga rĩu ũyũ na Daudi nĩ aramombĩtwo rĩu ngarĩ mwe. Nĩ ũrĩa mendetwo tu nĩ Ngai na mũndũ ũyũ ndatuĩka irrelevant na mũndũ ũyũ ndathiraga na mũndũ ũyũ ndarĩ hĩndĩ mũkauga atĩrĩrĩ rĩu Mũigai ethĩ biũ athiaga akĩhaicaga mũkĩaragia. Rĩu niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ niĩ Mwathani anga kũrĩ andũ aheire favor tũkinyagĩrie favor ici rĩmwe ona ithuĩ tũkaigua wega
ndakigwa waruhura, he has a beautiful song. Yes. Ngai akimurathime. Arodo ndrenda hihi warie na ni waguteithia mundu mwe kana andu eri. Oro wigi andu aitu ni makoragwo na negative energy muno undu wothe ureka kana ni kuina waina kana ni gakomedi wekira kana ni indo cia kurendia andu aitu ni mathukite muno ni matimakagia tondu riu ni uthiaga ukirikaga mbica warora mundu urakuruma ri na maikaraga na andu acio ni active ugiikia kindu uguo kiria ri Facebook kana kiri manyitana na kio na ndiye kana mutwe wao koragwo uyurite ne bitterness ya riri. So kona comment ira I make tarujire gakorwa mahandu goria, what do you think I'm doing here? You are making money and we are busy wasting our bundles. Riure andu Kenya ri na ni muno makiri itwi muthoni wa mukiri mena chajiku ni kurakara marakarite makari horo wa cyber bullying riu alafu kona ringi tari ringi mundu ni aina gathina kandu mundu cio ri agekira kabisha on a very different story ukona ndeto ciagirwo cia miaka na kou betagwo DCI ya YouTube ya Facebook na Twitter no ni horo cio ni uthinagia muno ni tuthinaga te vibes tu ni we ni wenyona tuteguguthenia ni we ni wenyona uteguthina mwena muiki ungi wetagwo Mary Lincoln Ejo rake ndagikirio mbuthe ndacokagia kiragaki reke ngwira undu umwe ndakenderea kuina nginya rira thi gakunju undu uria mwega ni atiriri wa mbere ri andu acio marakuruma ri aingi ao ni anini gukira hindi wacokaniria nao ri uthiaga that level aingi ao ni maroraga Facebook yo yaku kana Twitter kana Instagram makona wa murathari ni hahuragwo ni tumaundu tunini riu ri maguikiria wacokia urumane kana uthie to their level ri two wrongs don't make a right. Maigua wega na ni mathondeka nginya sundo accounts o makura tete wike undu ungi o makurakarie nigetha urakare agetha andu mone ni urakaraga na maugete uradurete wiki no asa tiganake ona tu amrora ri gona kwa tani mutumia very senior akandika atiri, do people still listen to Amratha? I hate this woman and the way she puts Rosho kaboga thenia. Okay, ninyamba karakara hindi yo. Gacoka riu ngapu. Tondu wi mundu. So what? Tondu wi mundu ri. Na wacoka warora uri urakuruma. Ukarigwa ati agania kuona ni wahe wa advertise kindu. Ukaigwa kwira atiriri. Ati riu no wanjia guthukia. Wira uria waheirwo ni Ngai. Riu ukarigwa atiriri. Mendaga tukari kwa. We nikiekaga mundu ucio ni unangenda kumenya what exactly do they do? Wone kimekaga. Makoragwo kumbe tu no he kaundu woiga andu magirwo ni gugathoma na programu ini no tuthomaga ati mundu ucio weka ati undu tu umenye ethi waku uru muno kaundu kau areka ri arakugutho haruruke kuguo haruruka guka level yake murizo nire hau no menye we hau na experience to ni hoikaraga hagukuringe guthigitha na riu ri we andu matiko understand ati unawe we mundu hingo ciothe warorwo public figure kana mundu urariria andu kana mundu wina urarumirwo ni andu aingi muno otiga hiyo korirwo weta Moses Kuria no korirwo roho juta Moses Kuria yes atha wa isire tiganaga nao no hari mundu ragerie muno wetagwo Wakothe angeletie no ni mekwenda andu tacio mundu akuruma ri ugathio koya mbica yake ukauga tangeithiri mundu na mugithie hara Facebook ona muongerere riri muongerere followers tondu akona followers kindu ngirie mwe mathiete muno 24 mathiete muno riu wega no gutiganaga na andu acio ukaruta wira uria ukurehira no riri mundu wina matuni akuigwa o rucini ruru muhoro wigi bitterness horo wigi negative energy horo wigi kurumana horo wigi maundu moru maria turekana guku ona mitambo ini okona tuhe ngoro nene ni kuri me ngoro nene matamakaga ta Moses Kuria na mpendwa na ni andu makuri wetha ici anja ngoithie ben githai ni drama anja ngoithie ndira beti mare hanite iguru na ciruri ndamuririe ko tarari anjirie tiriri ndiroingira ku ngianorithio kana ona tano tena ani araturendaga last week araturendaga na bemwe akoretwo auma guku makiari horo wa music da chairman da baba wajura yekiri wa Amratha rajo ni ira BBI
ucoke muthe njarie kaitagetereirwo guo njuge njoigo niyo ningireke ngwira undu umwe hari mundu ukumenete tondu ne aiguire undu waku ndoi ni kuigua aiguire wa muratha kiuga ngania ni mwetei kana wa muratha kiuga nduri haki uguo kana hihi Jeff Kuria kiuga wa muratha uguo ndoi ndari interact nawe agakumena ningi ugigituika ati urikiraga post andu thamakaga haleluya ri to nginya ugikwa wina problem ndurakura ndathikiriria hindi ngi mundu akiaria i rucio nanga ni araheire muoyo actually ni wangunjiri uraragia social media araiga atiriri ni akena muno riria kuhingura nyamu yake akahujia kwanza riu ndona wangunjiri no kuhujia gujagia ona handa tani ndiramakinya twara ndona ucio riko mahujiria mahujagirio wa muoyo no ahingura agakora arumetwo nginya agetwo sister ya Jesu nona nginya netawa sister ndio ndio ndikite ati arete akira andu atiriri ungikahingura yaku kore ndurarumo ndugikare we ndureka tundu andu acio kurumana marumanagira wiru muti utare matundo ndikagirio mahiga ni ihe barabara-ini undu utareka undu arumagwo nu muthenya umwe ri ndathire hare Kiambu Road ngicemania na muthuri murata wakwa ena gakari kega kinjira atiriri na tondu ni juni wendete ngari rugama hau nguhure mbica akihura mbica ngikira Facebook kana mundu andika atiriri nywe cerebu ya mutikona haki no nginya horo mbica ngari ni getha tuone ni rathie wega gesiria jaria mundu ucio gicoka ngiuria atiri ndamucaria wake gitigana nake ugicemania ringi nake ukumuroro uguo rigu atiriri mundu to ndera gwate muthuri ucio ni one nyendete ngari ari na very beautiful car akijira atiriri ajiri atiriri ni njui kuringana na njiguaga ukiaria ni hare Kiambu Road kuringana na njiguaga ukiaria ni njui ni wendete ngari ari na ngari njero itagwo Porsche Cayenne kijira rwa mahaugo hore mbica ngihurwo ona ndiari yakwa na ni guthi ndathiaga nino ndathiaga makwa ona ni ndi ngari teyo we nigetha tuone ireke gwire ndoni ona mundu akwandikire Facebook ati mbeca ici muraheana cia pigo njeki ati maheni ndiri kukochi mukochagia andu maugwe ni maheo bia ujira ati ungikochi andu up to what level wira andu ati mugwe ni maheo bia ungikochi unao kyo gwiraga atiri no ngithie thiku cigana andu matamenyete ni maheni anyway wena ndagika cigana na igire ume areri are mekwenda kuigwa tondu ti othe ara marathikiriria ara maraigwa ni agucokeria ngatho muno ni wamunyitiriire muno hindi ya mami wao twari nake kuria kwa Lois Kim tugigikara kuria hotire guthi mathiko no ni twagite ni ndathire mathiko ni twatumire Paul Waiganjo ni twatumire Waiganjo briko ni wende amuria ni gutunyia nyiri urugari ni turamuona na ni turona ona ni ira ndiramwiraga turona kabara karia gerete ni kega kau ni kega ndimona Inooro TV jisagu Paul Waiganjo yes ndirauga na Ngai mani aruta andu thina-ini kura kwa ngori kana mundu mwega mwana kio cidari thina murata waku riu reheka ire tukarehetwo ni Fidelis News last week on Saturday na tukiaria uhoro wako tukiuga awakang'ana mamenye mwana ucio kuria guthi guthomera no reke ngwire andu abahura goteti ndimendete muno tondu tira tuguthio nie taigua kana kau ndi gutharana matharanaga gatharanirwo wakang'ara Wangui wa Ngereshe etagwo ati uyu ngi Mheshimiwa wa Mwea yes etagwo Kaviga wa Thayo Kaviga wa Thayo ni ambire gituhurira thimu Kaviga wa Thayo ne tuhurire thimu akiuga mwana ucio guthoma nginya riria akaremwo ni githomo ni twaririe na woman rep wa county iyo akije mwana ucio ni ateithika ni twaririe na wakang'ara akinyandikira akiuga ni aigua uhoro ucio na ni mekumenyora megwika na we want to believe tondu ateti ni maragia muno twenda gwitikia mwana ucio andu aria maramumenya na mafuatire rugano ru ni magatufuatira matigirire mwana ucio ni form 1 na magatwira nigetha tumenye atiriri tokwaria atu twaririe uhoro ucio ni wahingire riu mashabiki ni magiukite nigetha tukiaranirie in the few minutes twina Wanyambura Vision 2030 ni aragaithania na nijuika gatheti gake ni kaigiru haha arauga welcome subukia yothe twi mitambo-ini Kano Street duka ya Jambo Shop na Washiko na Jose Waru Koini Traders Rahisi Shop wa Mushiri na Mwendia wa Ngũrwe Brokers na Endia Shai Stage boda boda na driver ciothe cia 3NS Sacco na Nasu Sacco nitugwetereire muno ngeithi kuri andu acio othe wageithia ke nginyie tu cia HSC OGW ndagitari Mũrĩithi wa Kang'ara na ndagitari Kibisho Madam Wanyambura Vision 2030 Father Martin
Father Martin ndirako igwa this is Father Martin listening. Our school was first in Murang'a County, Emmanuel Primary School with a mean score of 390 and the first candidate in Murang'a 421. Yes. Kuria Kagari. Father Martin nishabiki wito muno ni muvi ore koragwo Kagari town arauga school yao ni yaratongoretie first in Murang'a County. Congratulations Father. Na Ngai akimweke wega. Bishop David Kamau, my brother pass my greetings to Jeff. I desire to meet him one day. He was always a blessing to me. Bishop David Kamau Nyeri. Bishop David ndamumenya. Yes. Hey, mugeithia muno. Ni akugeithia. Tuned in Kanyere kuma Muthurwa and the rest. Ke tuti otida tugicokera to ni jwe muri aingi. Yes. Na inyuothe mukite to ni mwenda guthikiriria show ino. Yes. Maingi wa Cosmopolitan Sako Subuki akomothai. Andu acio tukiri hamwe nao. Jeff. Areria andu acio a negative energy, negative comments igo ciothe mwacemania nake wina gakuota gaka kega ndagikwira ni kega. Arageria gwiciria uria gukuiga thi. Ndagika ino emwe ndagika icigirire wina cio nigetha turikie topic itu ya muthenya umwe. Ni atiriri andu acio ri magirwo ni kumenya atiriri uguo uria wikagira meciria-ini maku ri is what you become. Yes. Watuika mundu wa wiru ri energy yaku yothe turaga wiru ri wetagirira tu wa muratha aposti kindu Facebook-ini kana ngani ya posti kindu Facebook-ini utengagira uyuritwo ni matukuya ukarumane. Yani nduthia gwetha atiriri niki ungeigwa giguteithia utengeraga uyuritwo ni matukuya. Riu we nawe wikare uwi Ngai andu tacio tatwaranaga nao. Ngai ndendete andu agithemba kiu na ni undu wa mitugo yo uturaga uri o muthini wiroragirwo andu magitherema na ku Facebook ri ni uricemanagia na akothe na akothe ndeguguthaitha egugwakania ku na akwire ciugo iria ciothe cieragwo thino na akwire matuci maria mothe mangirumanirwo thino nigetha nawe umenye ni urahitia. Ni kuguo ningienda kwariria andu acio ndimere atiriri it is important na gwe bata kuhuthira ka energy karia Ngai akuhete kanini to that little energy Ngai akuhete mihuthagire na maundu productive. Social media no waingira kuo ri ndurore uria andu maruga keki yogigetaithika ni kumenya andu maruga keki no ruge na jiko ndurore ta mutumia ucio nde mutumia wali oro wake wa mwita wa safasi etagwo chapati mistress do murore one atwikete ate chapati mistress Eastlands wena awe twike chapati mistress Westlands kana twike chapati mistress Kangemi kana twike chapati mistress wherever andu agukiraga wecirie uri ukuingira guku warie uru ri ndwecirie uri ukingira ku uthome undu undu nawe ukigucenjeria muturire waku. So use your energy to do other things. Na maundu maria Ngai atuhete twikere tutibutiga gwika ati to ni urarumana ni ukurumananga no tuguthie na mbere ona taru hari ungi ndonire anjuri atiriri tutindaga tukiuga ni turathiite mathiko niki ati tuga ni turathite mathiko niki ndeuga ati ngimwande in fact ndamwariirie ngimwona atiriri tondu andu makuagirwo ri ni macambiki maitu twathie mathiko mao ri ni menda kugeithio radio-ini na magaikara radio-ini so they keep us going nikio tuikaraga ngimwona ndamwandikira au atiriri uka make sure nawe wagia na mori tondu reigwa ta memega ri ugatwita because we will be there and we will congratulate you or feel for you rewe na mathina tondu we muthikiriria witu that's why we are there for you. No kara mundu ucio amurora ni kuna andu marora mundu makagua atiriri ni waria no ni ki negative ingepik hari uguo waiga nona ni ati negative ingepik hari uguo waiga taru ni ndagithire handu ndiracemania na mundu aranjira atiriri njiriga gukuona mathiko ma iwa mother in law ndiamwira ina na ni kwenjeraga gukuona no uria kunjira no amakirie ndiamuria niki uri ugucamburira muthuri waku haya nyurona no ndacamburira muthuri atia ngithoma tribute ya my mother in law ri ngiuga he maundu itakariganirwo uria njirire muthuri wakwa ndwe niwe mwana wake niwe baby akinje uria maitu wana njira uria mugo aica muti iguru aica muti iguru nawe uri mage haha thi nenda guthie kioro ri ndatinda akiharuruka aikara gwa muti-ini to muri onake tondu aciaritwo thutha wa andu aria angi ukaigua mundu arakwira atiriri yani hari maundu maria mothe mekirwo mathiko macio ri ndaunire undu mwega ucio niguo inukire naguo atoire anjethagira aria akanyonera nigetha akanjira riu kara mundu tocio ugeciria atiriri mundu njagi ukumwira atia tondu ndari undu mwega onire mundu ucio kite gucaria ni atia muru angeinuka naguo kuma au. So with such people kira kingi guteithia muno ri is number 1 keep off
such people ona tiga kwenda kuma engage tondu riu uguo niguo maikaraga na maroraga niki negative akorora uguo ginya nguo ikamutura we smart ukaigua kuria kijake tikiu nikiandike muno Jeff kina miandiko mingi muno no kia mutura uirwa muingiha ni wacio maratinda cyberbullying makirumana no ni ora marumire muthoni wa mukiri akarumo ginya akenda kweherera kuri andu marumitwo ginya makauma Facebook nyamu ino yagerirwo ni guteithia andu uiguage mundu ni aroimire na aroimire ti tondu ni ararakaririo nio no ni tondu wairumiria rumitwo ngirekereria gwenda kwira andu aitu atiriri energy ira tuhetwo ni Ngai reke tuike productive ugakorwo atiriri by the end of the year ni ugatara wira uria mwega urutite na social media andu ni guthukuma marathukuma na social media tari gutari wira people are making money we mundu wa nduthi ajia kwe advance undu nginyoge uthagira thimu yo yaku andu magwitagire mawira nayo ukenda kumenya ungime advance ati andu othe makui makirikage abato ni ugo makamenya ukamenya haria mari ugathi kumagira ta ngari cikuaga andu na mari no riu watuika ati ndi ciothe uri ikaraga weterere no uraria nigetha umwire undu muru na nigetha umucokerie uru ndu gateithika ugutura we mundu wina thina muingi muno andu aria mathia nginya uhiki no undu mwega woni ora muhiki mwana nguo njuru na icio ndicio nditoithio gutengera nacio ni wega andu aitumerwo atiriri eka kaundu gaku tiga gweterera andu meke nigetha marume na riu undu uri ungi naguo akwa encourage acio mararuta mawira mao ri ndukage kuruta wira waku fanya kazi yako uguo mararirwo atiriri muti utare matunda ndoika gerio mahiga nihe bara ini ikondu waku ungiona giikirio wina kindu matikageria mundu utari horo ama thank you tukurikia dereti egie bara cia ciana kuria micini itu muthenya wa mothe na tukihutiriria horo wigi uria ciari makoretwo makihorwo ni aruti a wira wewe Nyairobi umutigite ni amu mutumia kana muthuri waku augire ndagitikira mathe ikare gwake ngeni muciari ikare gwake niguo marauga andu mekala mucie aikia kwa nini atienda ithena marauga ni ikare gwake ni mamu wanyu ndukamundere ndukare mamu wanyu guku ni ukakungia na Jeff tikwenda ndenda kuga ati mathainiro ni mwega ni muru biu no no wahikirio ni muriu na mutumia ni murwaru na ni aretherwo kuria guikara na rimwe mukamwandikira andu a wira ndenda andu tukurehe andu utheri-ini wa kumenya atiriri not all those andu a wira makomariega ni kuriega not yothe andu a wira moe kurora aciari aciari acio ni marahurwo dikana ndiri mamenyete uguo muno aciari acio marandikirwo andu acio a wira ukandika mwanake ukandika muiretu marorage muciari ucio muiretu ucio wa wira ni marakora boleti na ya meja muciari ucio ni arahurwo aciari acio ni mararipwo na mathina mangi maingi marahitukira every other day no nyo mutire na tha mweteire muciari akue muciari maprado mairo mauma na thutha na nginya hasi na mukururie caravan muciari oneke ni athiko mathiko mega no riria aramubatarite in a time of life you were not available no before tukinye tondu yo tuma topic ito yo muthiri tutiarekirie ya Sunday ya Saturday topic ya Saturday twamirikagia nayo yari siblings rivalry tukurikio twacokereria tuna anu wa muratha ririkana twi haha ginya tha inya cia rucine Mark George twi nake muthenya wa mothe no ririkane no ndiheana mbeca ciringi 100 oringi mwathigaritie magana meri mimi naona nikaa nimepotea ile barabara ulisema itageuka left bado iko tu na hata sioni ile building ulisema lakini si tumeongea juu ya hii story si uko na Safaricom ndio niko nayo si uko na Google Maps kwa simu yako pia hiyo niko nayo sasa ni nini unangoja Safaricom inakupatia 500 MB free uingie mtandaoni pale Google Maps unapata directions za kuenda mahali popote na shida yako ya kupotea itaisha tu haya unasema nikiingia mtandaoni sitakuwa na hizi shida ndogo ndogo browse bila was bana pia wewe unaweza jua vitu kama hivi browse bila was na 500 MB free kila siku on Kenya's best network dial *544# select the option 0 kisha ununue bundle size yako to get the offer Safaricom twende tukiuke simple transparent honest for you ai nyine wako ngo nikiwe nyitaruthia kiroko giki giothe nie ndi munogu riu uyu riu ni muturire uriku mwaka muthiru ndahandire na ndire kindu ndagethire mimera yakwa yothe yarirwo ni ngunga nie ndirona bata wa guthie mugunda ringi we nawe tiga niki kiratuma ukorwo thutha uguo
Ike utaiguite horo wa escort. Ati escort iyo nayo ni ndo. Kionie kaimana ni escort tathikiriria ngwire. Escort kuma Green Life ni dawa ya mwanya ya kuhurana na ngunga gutigirira murimi ni agia na magetha maingi. Kura Escort ugacirithie urimi wa mbembe ciaku. Tukania mililita 20 cia dawa ya Escort na mililita 3 cia Integra mai-ini ma lita 20 niguo ugie na maumirira mega. Haya, na riu ingiona ku dawa iyo Ni huthu muno kumiona. Hihinya *431# ureherwo dawa iyo haha mucii. Gura dawa ya Escort kuma kuri mwendia wa Agrovet uria wi hakuhi nawe. Kwa uhoro makiria tuhurire thimu kugerera 0800721495 na beno ndiri marehi o mothe. Green Life, your growth, our growth. Guno ngikugura nderitwo ni iria ho na riu ni wanjonora guno karwimbo ko kwariria ng'ombe no ni ngumiariria njuguna tondu riri ng'ombe no ngimigura nderitwo ni iria ringi riu gutire kindu iraruta ona ki na ni umiheaga cumbi ndirakimihe cumbi wake na niguo ng'ombe no irahuna kuhe ng'ombe mahuti hune ti uhoro indi ni ibataraga cumbi niguo kuhe iria ria kuigana na ningi ihote gwitiria mathina maria mangiukona na mirimu na ni cumbi o wothe ingimihe nginya wa kuruga ndugutonya nduka-ini witie cumbi wa kuruga kana cumbi oro wothe ukuwitia wega uwitie ta Ultramix maziwa na riu nguruta nako ici ciothe ndingigutariria haha ni tutungane hwaini tugicua chanjo Tawicirie ngurite njeki ya ciringi 100 guthie na iguru ni uhuthu muno gura vocha ya ciringi 100 kugerera paybill number 5668989 account number Neinoro wegurire vocha wigire draw-ini na uhota kuhurwo njeki ya ciringi 100 guthie na iguru besha farifari o riu gura vocha ya ciringi 100 kugerera paybill number 5668989 account number Neinoro wegurire vocha yaku na ithuĩ tũkũhũre njeki. Wĩ mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega. Marĩtwa maku mothe nũ? Njagwo Ruth Waithĩra Mathenge. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Laikipia County. Indo ciaku nĩ ciakinyire? Indo ciakwa nĩ irakinyire. Na reke tuigue experience yaku ũkĩringithania na ũrĩa ũngĩraumĩte hau ũthiĩ thoko ũthiĩ ũgethe nduka ĩmwe nĩ wagĩrĩngĩte tuigue experience yaku. Kahinda karĩa ngoretwo ngĩgũra na kobia-rĩ, nĩgatukĩte kahinda kega tondũ ona rĩmwe ndikoragwo ngĩririkana nĩ ngũrire. Ngona agent wakwa oka akanjĩra indo ciaku nĩ ciakinya rĩngĩ no itegwĩkaga atĩ. Tuge nĩ hũthĩirie ihinda rĩakwa rĩa shopping mũno makĩria ma mũno na ĩgakorwo nayo bei yao marĩ thĩ biũ. Na tondũ ta mũtu wa ngano nĩ ngoragwo ngĩtũmĩra nĩ ũndũ wa nĩ ndutaga wĩra wa bucharĩ rĩu nĩ ndugagĩra andũ cabaci nĩ nyonaga nĩ irateithia mũno kũhũthĩra indo ciao thĩinĩ wa biacara nginya cukari na mũtu wa ngima. Tawicirie ngũrĩte njeki ya ciringi 100 guthie na iguru ni uhuthu muno gura vocha ya ciringi 100 kugerera paybill number 5668989 account number Neinoro wegurire vocha wigire draw-ini na uhota kuhurwo njeki ya ciringi 100 guthie na iguru besha farifari o riu gura vocha ya ciringi 100 kugerera paybill number 5668989 account number Neinoro wegurire vocha yaku na ithuĩ tũkũhũre njeki. Twacokereria na twina ndumiriri yaku we muthikiriria horo wigie maundu maria twina mo muthenya wa umuthi ndugikare uri standby umuthi twina kesha ikwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ ĩrĩrĩkĩrĩra thaa 11 cia rũcinĩ ũngĩenda skiza tune ikira *811*383# iyo nĩyo ũngĩkĩra na ũkorwo ũgĩcanjamũra andũ arĩa marakũhũrĩra thimũ nĩ twacokereria twalihoro wigie bara twalihoro wa cyberbullying umuthi andu aitu tafadhali ni tuona ni topic nene ndio tukumihe muthenya twarikio ria tureka ni tukuhe cyberbullying muthenya tondu he muiritu urauga ni mwaka wega tondu ni ndaikirie rwimbo rwakwa social media ngiro ni mundu ateithige humbe wega niguo ndehumbite uria ngira akirauga ati atuma bible verses akendekirwo ni mundu ati tutirenda mahunjio tuthiaga kanitha Kogwari, gwĩcia kũra andũ aingĩ mũno wounded na kũnja nĩ cyberbullying. No wega rĩ. Tũkũmĩka topic jevu haha. Tũthomithia andũ atĩrĩ psychologically what that means. Na mũndũ ũcio kĩrĩa arĩetha harĩwe.
taru ni wiki ino ri to ndira na mathaa maingi muci ri ungithie through Facebook yakwa ri ni ukora ndaikarire ngiandikagira mundu kamwandikira hindi hau ni waria wega hindi wanumite hau wina point uko na point that is the best thing ndio thiete wega and you ignore them todo hare marenda uthie ungithie hau ni maona ura mekwendaga ni ndu andika iria twina cio ri rekei turikio ra turenda gwika umuthi tuge atiriri twaragio horo wa sibling library ngiuga ni haro gatagata-ini ka andu aria maciaranirwo thaa ici Jeff ni kuri andu mataranagiria a brother and a sister a sister and a sister a brother and a brother na matiuranagia wathiku ona ngenia gukwira ni ndi miaka 3 my brother tutari twaraniria my sister tutari tuonana na ne ho twaranagia atiriri bara ici ciaragwo niki ci andu maciaranirwo andu maumite ndemwe wonage mundu akenage na andu angi gukira eno ria maciaranirwo nake Odo mane atiriri ni kwaga structure family-ini kungiaga structure family-ini mugikura ri aciari anyu matimuonagia structure ya kwanyu uria ikaragwo ri matiota kumwira atiriri teu ni kuria aciari matahota kuonithia ciana cia watiriri uyu niwe mukuru guku mwana uyu niwe mukuru guku ne mukuru guku niwe wagirirwo ni kumuhe direction ya muturire no nake muciari ri arere mwana ucio na responsibility ya kumenya niwe mukuru as a first born na mwana ucio ri akahegwo gitio gi ati muciari ni aramuonia atiriri when I am not there he or she is in charge tondu niwe mukuru wanyu he is your first born igakorwa atiriri nyamu yo ni structure to mucie kwanyu ni mumenyaga uria muciaritwo ni mumenyaga ati ni mumenyithagio ni aciari anyu atiriri uria kwanyu kuhana niguo ni mwiragwo uyu niwe mukuru wanyu mukamuheaga gitio mukamenyaga atiriri uyu uri ni mundu ngiruta biacara no ndutaga ti tondu ndamwira okendie nduka tondu niwe mugi kumukira no ne ndarora ndona atiriri uyu no ahote kwendia nduka niguo no nie ndinauga nduka ni yake no amiendie tondu ena interest na biacara inywe ndamurora nyona interest cia nyuci kundu kungi but this one no ahote kuruta biacara ciana icio iga structure uria ngiri ni ria etagwo ouwo waigua tukiuga negative energy eno ngi nayo ni negative attention muciari very negative na ciana ndikani rwacemani na ciari maragio yundu njuru na mutumia rora trendaga mutumia wa trend wiki ino yothe nie kinya andu manjeria ndiro igate ngiuga reke nyambe ngire mutumia aria ciugo mbere ya ciana na ni twana tunini twakurerwo ukaigua ati ona kone manema muthuri ucio mutumia ucio kemurora ri she looks hurt and disturbed ni mutumia uroneka ugereirio ni muthuri bara nene muno ya muturire ni aroneka magikinya ni au makinyanitie ri to me arukaga very tired na ni rocini na aroneke munogu kwoguo kihiko kiao ri ni kigereire maundu maingi muno no nyendia ciari mamenye atiriri why ura subject ciana niki maundu-ini macio ciana irokira ha ndeto-ini iyo niki gigutuma wi muciari wa mutumia warie ciugo ta icio na wi murakaru atia mbere ya ciana ciaku nene ithe orera huyo mwenye unaenda kwake aetagwo Mombi kwa Mombi mapua ukariwa honestly ona kono kwari orenda kwari ari nimo atuciari ni magiro mamenya atiriri kwi haro cianyu itari cia ciana and again what language is this kayo tararora meciria na ngoro ya ciana ciaku ugeroria rugano ni ukuona na muthuri ucio nake ri nake hari undu arehete ciana karevo agacionia utiganaga inake no ni kairetu akioneria nyina gakonania gakamuorota na iromo guo uria atumia macuka na iromo kakonia ithe ni uyo riu ukarora ukona atiriri ciana icio psychologically ni ciana wounded na ningo igadura me akwira mutumia ucio ni agirirwo gwetherwo counselor mutumia ucio ateithio ahote ku understand atiriri muturire wake ni wake na wake ni arivete nuthu yaguo atigetie nuthu umire thi ino ndangiikara thi ino miaka ingitere ikarite kwoguo ni agirirwo ni kurora ciana icio one cio ni kwanja irambiriria maisha atige gucithukiria maisha make nigetha riu ri negative energy yo arahuthira ara attention yo ri iratuma oneke tarenda muno ni arariria kahi gaka kairetu nako ke negative nake riu ciana ici gicoka kugimara ri ni iroranagia no warumagwo muno na no waroragwo wega muno uyu waroragwo wega muno gakioneka niwe muthamaki wa riangi na ti uyu ungi akoneka niwe no ndina kiuria githi ciana ici tikaga oria nyina arekaga tondu wariri wa muratha
Hindiri ya mamu wao arari muoyo kana baba wao arari muoyo ri. Ni andora twaugaga wa KV8 wa uyo ngi watukari tutunini ta ici mutwarithagia na wa Ndweng wa Nduthi. Uguo ri wa Nduthi ri niwe mundu uria ungirora operations ya mucii uria irima rikenjwo uria hamekenjwo na waya ngi marugamirire maundu mariku nacio mangi. Uguo ri oguo maramwikaga ri we muoyo uguo arekaga ciana cie muoyo ri naguo no cio ikumugayukania. Uguo ri aria mena megugikoro na mbeca ri tio megukiaria haria aria matari tio megugikara na kuria. Uguo ri hindi magathie ri acio taoni no gatigwo kirora ku mucii numukumenya no ukurora uyu wa Ndweng ri ona gukimwira nginya ng'ombe icio ndari tuagira muti uga gutua muriuma Nairobi boka gutua tondu kuringana na mamire andu aria bata muno ni nyui tondu mukana mathieti ni ndoka ha nginya iria ndingiheo tunyua turungi twe nyumba ere na mutumia wakwa tondu ng'ombe ni cianyu ni nyui muigeirwo iria rikendio riothe na riria mugoka ciana cianyu ri cucu akwa imanja ndaithano oragie ciana cianyu nyinyi mare kunywa maziwa ndwire uciana cirokire imwe ciketio ikabu iria ingena ciana wakwana riu urarora kona andu acio ni makinya nio mekagirwo maundu mothe cucu aruga nginya mikorogo nyona ikorogagwo kuu nguku ciothe nginya kaba matumbe mokiririo nguku iria akometeira nigetha twana tutu turie mikorogo tuigue wega turugirwo chipo ingicikagio matumbe thiini turie no turia twa mundu wa Ndweng ri uri ari ona ngihitia ona ngari okione thiiti ni rokire utuku ndui andu acio mafiiti maikinya utuku ni akinyire utuku kwa mukuru acuthirerio guo mione amenye muru wa nyina ni arokire oke amugeithie ni ona mukuru ati wa ndaramuona aingira akauga atiriri nyurokire brasa le kauga ndi guku nginyire utuku na wereke he undu urariganirwo umenye tondu rokire utuku ri ndiukagirio asa ona ni kuingatwo wethie Nduthi-ini oka gukiria mwana wake hindi uyu uretwa mwana ri we mukuru agitagwo mzee mzee etoro ni arokire ona ni etagwo munene toro mheshimiwa abothi ukangorotithie nyamu icio na kuva ni adukariganero mukuru ni wete arindi kanitha Rete arende wa Mother Union kana Women's Guild no menye bururi ucio ni muru ri mwanake nake agetha kanitha yao itai na andu aingi uguo kuaga mama na Biblia na ciana na Nduthi yake wewe nikanitha etagwo Hallelujah Gospel Mission tondu thinagogi ino ya ni ararigo ni nguruga tu jadi thinagogi ni aramenya tonya kuu mukuru ndo etia niwe gukora haria mbere akiuga mena ni Jesu aragoso Mamena ndagakua kana kange na mugongo tu na kamu tu ikara mbere Ejoke ujira ndo acio mukuru ni agakua bona ne roheni akero kamera muri ukaga gukama oi agora kaba mathie kaka iguru hau kambe Hallelujah Gospel Mission akinya kaheo handu agaithani ona Nduthi igete murango ine ndikaiywo akuvia kiruga makuga mwathani agocwo nyona ni njukete kumwira Ngai witũ no arioka Aitokire thunagogi iria mukuru atonga athi kilomita ta inyakuite mutumia akiriaga kigwa thunagogi twe ya bururi yake ujira atiriri atireciria ni ugakoma mukuru na muthe ciana icio icoke cikaranie ciirane atia ucio munene gugaikarwo thi kwario uyu wa Ngamu agakiraki ngukorani atiriri guku ri guguikara atia mutiuge akire nyu muroigaga nyoro ama ng'ombe no akake mutiendie kana bokae gukama riu ukona muciari ena mehia maingi muno ndathondekire structure akirehe negative attention riu ningi haha ni hakinya ni akoma riu andu ni marigwo meguikara atia thina uria ungi Jeff urarehe siblings library thini wa miciiri ni kindu gitagwo lack of problem solving ni kuri aciari matuire kwa gutikaririo mathina gutigacovo ndu uria waumira ukaigwo
uria woimera ukaigwo uria woimera ukaigwo so kiu kire oraka niki gike yumeria in the future siblings rivalry area waka hau tondu watiga andu aya mena indo cietagwo unfinished business unfinished business ni atiriri ukinje kona no mami akiuga tutikwariria ugikona mami akiuga gutikwario tondu gwake gutiaragiririo mathina niguo koguo niere I solved my problems in my own way ndasolvire atia nie kuringana uria Jeff ajirire godiru nake oguo oguo ajirire tondu ndiethie kwira mami to mami ndenda kuigua mahitia ma Jeff akire wa Inoro Jeff akire bia na no ukana ngari koguo na ndathi kwira mami Jeff ni aranumire ri Jeff ndegwite mami ndekumwariria koguo nie ri ngwisovera gwera giretera mawatho makwa mora ndirikara na Jeff ndirikara nake atia Jeff okamucie ndikana thie Jeff etana gwake ndikana thie nikio wona mĩciĩ ingĩ muthiete nginya hiki wa a whole brother uiguage mwari wa nyina kana mũrũ wa nyina ndanoko hiki ucio ona othoni kwe brother okuguranaga gwe sister okuguranaga ukaigwa ng'ania ndanoka no ng'ania ti hindagire ria guka ng'ania ne kurigwa rigirwa atiriri wona mathi maroga mahala ko introduce ore go introduce as who tondu nie ndanyona ata ndi mundu ni amenire ni nie mukuru gwito ni mwana kiora mukuru thiini wa muci uyu no ni maikaraga makanuma na makajeta kiugo no ma first born kaige matikoro mari first maundu-ini ma first born maige matikoragwo me mahiu muno maundu-ini na no gukirega percentage kanini na gutuikaga ni tondu ureri-ini muciari first born niwe meruta nake kurera koguo they make a lot of other mistakes kugiaga andu angi maingiriire uturo-ini ucio ciana icio nyingi ni iregaga gukuikana muno muturire-ini riu hacoka hagoka kangi kana mbatu gakoge kahiyo muno riu karora first body no gakora tai mundu mukegu riu kare ikaraga karia muciari angiraga ko intervene akamwiraga listen and listen good this is your elder brother na niwe mukuru and you need to respect him this is your elder sister na ni arafatara ko respect niwe this is your oyo rucio ingikoro itari ho no ngikurugamirira muturire-ini no ndurenda kuga oguo tondu he maundu utarenda gucuvu aciari makarega nginya gusolve issues cia indo ciao muciari thaici ni mukuru ikarite hau muthe ona thaici aratuthikiria twi nawe agiota mwaki hau na ariu ake mari o eri eyo na maramwira muthe ona kondo atone title tuonie hagwaka ndake mathomithirie ndamaire miana mano ya miturire mugunda ni ka 20 kana 30 kana ona 40 arero kana ona ni 5 muthe nyonia hari agwaka uko ni gwakwa arohetia muthuri ucio akona muiretu wina kanyamu anti wa haria bas riu ucio niwe uri ukakuga ona ni ekomera atiriri riu goko tiga mwetereire Wanjiru ri okiugiura muguikara ri Wanjiru aroka nagoka na murume mathanage kwanyu nurona muthuri uhikanitie mucio wanyu ri okage kumwatha ukagwatha arumiara maciaritwo mucio ucio unjire aciari acio ni mwaki uri kumanakia mucio ucio mwaki ucio kahorio nu ate muthuri wa Wanjiru witu okaga kero ndi muthe ati achie mucemanio wa nyumba nurona mwanake wahurire thimu akinjira uguo akinjira amratha uthikagiriria mwena Jeff itanjira atiriri aikia karugano akinjira as we speak thaici tuikarete thi nyumba gwitu na tukoo turi anana na muthuri wa my sister noe woka acio angĩ othe gutire woka na sibling wake no my sister muthuri we ni mutongu muno koguo baba mwira atiriri ni woritiaga micemanio we mwanake acio anjuragia atiriri twagirwo le gweka atia ndimura atiriri kwirugamia ta bunge point of order muthe na point of order muragicirirwo niki ni mundu wa nanja muthe na point of order wiro kiuge uga urugame uge baba thikiriria turia Jehova Ngai atura muoyo ithio ni thio ciana ciaku na ndungithi guturahera ciana cia andu angi ciuke itwathe gwitu ngotigara karume waya ndetiga gutakire kirumi gio turika kingitunyita we are your children ithio ni thio ciana iria ciumite muthimo-ini waku wacoka waturera muthuri wa my sister okiarie tondu ena ritwa nena mbia na nio kana ngari nene ati no kuga uria turi ikaraga ati riria turaragia na mutheri riu ni muthuri wa sister yaku uroiga turaragia na muthe ni aranjirire
nyambe hangire uria mugundo uyu ukuhingo muthuri tu ucio githiti mukamwe iguru mukamwiga murango ini mwire tu kinake akanjira atiri wa muratha urauga uguo niki na niki my brothers ni othe ni arethi yes manyuite mangagu tu uramenya undu muthuri no na manyua manga muthuri agirwo ne kumenya acio ndi wake yes acio areuri ni wake ona ni warerire kiria ware waciarire ri ongithia tiga guthi gwetha ngi ati riu we njuge ati riri we niwe riu ndirenda tondu utuke my brother tondu my brother ri ni ndi my brother unumirire ni mukundis ona tari aranjira ati mbuthe njoki ndiacoe kuigua kiguo ta radio ni stupid icio mukoragwo nacio fu uragwete ni unguragira ona ni ajiwa aja gozuri aurire thimu satani akinja ndakwiro kacoa kuigua kingweta radio-inĩ icio ndiria kuri stand atiri twarwaga anjirie ngaigua ringi ukingweta radio-inĩ ino foolish icio ni atiriri yes urakora riu atiriu nita aciari nita marenda atiriri riu Zori atige gutuika witu we utuike tondu wi mwega it can't happen riu nake muciari ni amenye atiriri aya ni wandu aki akeraga ngai njiguira thati aya nio gatigana ndigira indo ciakwa because they are your children na ndungithio macariria ti mundu ungi no wethe njira iria ukunyita indo ciao undu matego ciendia njwara ciao ikaga kindu ona no we indo icio ramagaira wandike ciana wandika ciana thirikari iria iguku ri ni uwi gutiri kindu gia ciana kingicenjio ni mundu na wandike nginya watho-ini uge ni igai riakwa ni undu wa munyuirira wena mundu uyu ndikumwegaira ngwegaira tona turi aciarite I mean there are solutions to problems all right no wetu ati ndukagaywo ndikwaririo gutigira muthuri wa Fidelis Fidelis kuma hikari yes ni onire muthuri bwaga mundu ucio ni mundu wa bata muno thank you very much tugucokerera turikiririe ndereti ino na tukiambire ndereti iyo ingi ya aciari gukorwo magitharikirwo ni andu aria twandikite kana tumandikiire na tutirathie kumarora tumatumagire mbeca na no aigua rucine kura Kirinyaga he mutumia uraherire nyumba arathira ni horo wikiha muno netha ithatu cia rucine no uririkane mbeca ndio nacio ni ndaheana meri ndigaritie mangi meri haha thie kura kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro na amount ni ciringi 100 kunengerana mbeca ici uikare uri nacio thie kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name ni Inoro amount ni ciringi 100 Fidelis Wangang'ari haha atuthomera mohoro na njira ndaya na tucoke turikiririe tukaribithie mundu witagwo Dr. Mugikonjo mari na DJ Mark George Musapere Onoro ne Inoro ohege Sesenia ondoire wito Onamburo kairete Inoro noyo era sinamo Nakaimoge nemutare Inoro FM Inoro Oroshine Cieko cia njuragano cia kiwendo iria ikoretwo ikihanika kurehe wagagu andu ethe makiurio methe magena ndugu iria ciaga mwerekera arimi aitinga ria cinga Nyeri kuroka gucagura ma directors a macani na borithi Eldoret kumurikwo ni kuhithania mwikuirwo urekwo kuhahama airitu ake ni rucini rwega Jumamothi no ya tariki 24 uyu wa ina ni gikeno giakwa gukunyita ugeni metha-ini tu ya mohoro njitikiria kumenyithia maria tukuhaririirie riu ari thaa 3 Fidelis Wangang'a cieko cia njuragano gatagati ka andu aria mari wendo-ini cironeka ciongererekete na njira nene guku bururi-ini ica ikuhe airitu atatu ni moragitwo na njira ya unyamu ni endwa ao kaunti-ini ya Kiambu ni cieko ikumithitio na njira nene ni a Kenya atarani nao makiuria thirikari gutigirira wobici-ini cia macibo matura-ini ni ciaheo atarani aria mariheanaga motaro kuri aria mari na mathina
makiria ihiko-ini na ndogo-ini cia kiwendo. Moses Gige agitwambiriria na riboti ino. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku, airĩtu atatũ nĩ moragĩtwo na njĩra cia ũnyamũ kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu. Ikuũ cia aya othe cigĩthiũrũrũkĩrio nĩ wendo mũrũrũ. Ndeto ĩno nĩ ĩgucĩrĩirie na gũtumũra ndereti gatagatĩ ka Akenya. Mũciari Zaituni Wanjirũ akĩũria arĩa marĩ wendo-inĩ kweheranagĩra kũngĩkinya nĩ maremano. Niĩ hakwa ta mũtumia nyina wa ciana nĩngĩhoya ciana ici citũ mwakorwo mwena ũrata na mũndũ na nĩ mwakinya handũ nĩ mwaremano, o mũndũ ena nyina mwanya kana ithe mwanya, nĩ wega kweheranĩra gũkĩra gũkinyania haha tũgakoragwo nĩ kĩũndũ ta gĩkĩ, ũmwe nĩ oragire ũrĩa ũngĩ. Rĩu tũtirona hagĩthiĩ wega, no tũmahoe na mũndũ akorwo nĩ araigua ena gathĩna karamũgia na ko nĩ kegiĩ wendo ũcio, agetha mũndũ mũkũrũkũrũ kũrĩ we, agaetia mawaitha gũkĩra makinyanie handũ atĩ andũ nĩ maroragana. Mĩrĩ Kĩbathi mũciari kuma Rũirũ akiuga ciana iria cirakua ikuũ ta ici nĩ ciratiga aciari ao na kĩronda kĩnene ma. Nĩ kĩeha kĩingĩ mũno tondũ ciana citũ nĩ tũramwĩhoya mũno tondũ airĩtu nĩ makuire mũno tondũ marathiĩ kwĩ mũndũ ũtaramenya nĩ mũndũ waku. Rĩu nĩ ingĩhoya atĩrĩrĩ, ciana citũ twamũthaitha tũramũrera tũkamũthomithia tukageragia gũthiĩ ibarũa tũkamũthomithia, mũgacoka gũthiaga kũnyitana na andũ rĩngĩ mũndũ ena family yake. Ta rĩngĩ igua kĩeha kĩrĩa gĩatũmire njigwe nĩ madamu ũrĩa ũrakuire ningĩ ũrĩa ũroragirwo, mũndũ arahenia mwana nena family yake. Ciana citũ iganĩrai na kĩrĩa gĩothe ithuĩ tũmathĩire nĩgetha tweherere njũragano ici. Nĩ ndeto ĩgucĩrĩirie nginyagia mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Rũirũ Phineas Ringera, haha agĩtara mbeũ njĩthĩ, especially the youth, wakati anajihusisha na katika hali ya mapenzi, angalia ni nani ambaye anashikana na yeye. Nawe kawaida kujua historia, kwa hiyo tunaweza kumbuka kama ile kesi ilifanyika Juja, ni mtu wako na familia hii ingine, hatujui kama ako na familia ingine, halafu akakuja akawa na girlfriend hapa, kwa ajili kulingana na wananchi wenyewe wanasema si msichana ya kwanza kuonekana akiingia kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo yangu ni kuambia the youth and especially young ladies to be very careful. Nake mũtarani wĩgatũ Susan Gĩtaũ kuma Thika akĩũria arĩa marĩ wendo-inĩ gũtiga kũhanyũkaga gũtua matua maritũ, na oho akamoria gwĩtĩkagĩra maumĩrĩra ma matua mao. Ũndũ wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra, na gwĩtĩkĩra ti raithi, no mũndũ erĩte kĩongo gĩake nĩ ndetĩkĩra nĩ ndarĩkwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gwĩtĩkĩra maũndũ marĩa ũragerera hingo ĩyo. Okorwo nĩ waigua kũrakara ũgetĩkĩra ndĩ mũrakaru, no ũrĩa wa gwĩtĩkĩra na ruo. Koguo niĩ nĩ ndĩrera andũ na it works. Ũhoro wa kũhũthĩra mĩhũmũ itũ nĩ ĩteithagia mũno. Korwo twahota kũbundithia andũ hĩndĩ ĩyo waigua ũrakarĩte ũkaigua nginya nĩ tũhingĩirwo handũ ũtangiuma, mĩhũmũ nĩ ya bata mũno. Maya nĩ mohoro ma Inooro kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Borithi Kirinyaga nĩ mambĩkĩte ũtuĩria kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũroragire mũtumia ũmwe mũkũrũ itũũra-inĩ rĩa Kĩriko Gĩthũre Gĩcũgũ. Mũnene wa borithi sub county-inĩ ĩyo Anthony Mbogo augĩte Magdalene Wanjirũ wa mĩaka 70 arakuire thutha wa nyũmba yake kũmunda mwaki. Andũ a itũũra marekwa mwaki ũyũ ũracũngĩrĩirwo nĩ tawa wa Kanyitĩra, na igeria rĩa andũ a itũũra kũũhoria rĩtinagĩa umithio, rĩu mwĩrĩ wake ũgĩthamirio mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya. Athiĩ na mbere na gũtuĩria mwaki ũrĩa ũcũngĩrĩire mũtumia wa mĩaka 70 kũhĩa na gũkuĩra nyũmba-inĩ ĩyo, mũtumia ũrĩa ũrakoragwo arĩ na wathe wa kĩmwĩrĩ. No nyende kũria ciana cia aciari aya akũrũ makoragwo makimacerera makĩria kahinda-inĩ gaka kwĩna mbura, nĩgetha makorwo makĩmenya aciari acio ĩrĩa marakoma na makageria kũhoria mĩaki ĩrĩa marakorwo magĩakia nĩ ũndũ wa heho. Arĩmi a macani na arĩa mendagia cai itinga-inĩ rĩa Cinga Ũthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ maratabania ithurano cia gũthura directors erũ ao ũmũthĩ. Arĩmi aya marokire kĩharo-inĩ gĩa Gĩcĩcĩ Ũthaya magĩtarĩria mwĩhoko ũtongoria mwerũ nĩ ũkũmaruta thĩna-inĩ wa kwaga maciaro marĩ harĩ magetha mao. Itinga rĩrĩ rĩa Cinga nĩkuo mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ ya macani bũrũri-inĩ KTDA Peter Kanyago aumĩte. Njĩtagwo John Wanjora wa Gachoka na yumĩte gũkũ Cinga na tũrĩte thĩna mũno wa macani. Koguo twendaga tũthurane nĩgetha tuone mbeca, tondũ mbeca nĩcio tugĩte mũno.
tutie kindu tuonaga ndokire tene gukiuraga na ndimurire ona ningwite niguo ndore kana sekta ĩno nĩ kũgarũrũka twathura madirekta erũ Jesa Ogodfrey Kiringa wa Ciuri ndeke othe tutu macani tutionete faida kana tukoretwo tũhinyĩrĩkĩtio mũno nĩkĩo twenda gũcenjia andũ acio marĩ ho turehe andũ angĩ erũ nĩgetha tuone kana nĩmakũhota gũtũthondekera mbeca kũringana na ũrĩa tũrenda. Ahũthĩri a barabara ya kuma Nyahururu gũthiĩ Boimani kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ matetetie waki wa barabara ĩno makiuga ĩkoretwo ĩgĩthondekwo ĩndĩ ĩgacoka gũthũka ihinda inini tu thutha ũcio. Nĩ thĩna maugĩte ũrehetwo nĩ mwene kandarathi kũruta wĩra na njĩra ya kũhunyĩrĩra. Maugĩte barabara ĩno nĩ ĩrega gũitwo ihũba cia mahiga no ĩndĩ matiacokire kwaraganio rĩu magĩtuĩka mũhĩnga harĩ mĩthiĩre. Mwandĩki witũ Laikipia Gĩthui wa Wairimũ nĩ aratarĩria. Barabara ĩno ĩrerĩkana gũkorwo na marima marĩa menjekete ihinda inini tu thutha wayo gũthondekwo. Ahũthĩri ayo makiuga arĩa makoretwo makĩmĩthondeka nĩ makoretwo makĩruta wĩra ũtarĩ mũkinyanĩru. Tũrathondekerwo ĩgacoka ĩkambũka na thikũ igĩrĩ. Ũrathiĩ ũkaringana na irima nĩ ũkuĩte mũrwaru. Rĩngĩ ũrabatara kũmũmenyerera muoyo wake. No ũrathiĩ ũgakora irima ũgatoboka irima rĩu. Rĩu ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ. Ĩrĩga gũitwo mahiga no ĩndĩ matigana kwaraganio na matigĩtwo marĩ ihĩba ũguo nĩ ramahĩngĩca hĩndĩ ĩrĩa magũtwara ngari na nduthi ciao. Nĩkĩ kĩratũma nginya tũigĩrwo ihumbu cia mahiga gũkũ barabara ikanina kiumia kĩgima igũithagie nduthi ikĩhĩngĩcaga ngari. It is either meherie mahiga maya ko matirabanga mambĩrĩrie kĩambĩrĩria mambatĩte mategũthiĩ kũiga mahumbu ma tĩri barabara. Nĩkĩ kĩratũma gwĩkwo ũguo na kwĩna mbeca ikĩrutĩtwo cia thirikari. Mahiga maraitire ma gũthondeka barabara rĩ matũthondekere barabara. Ogo maraitire ma show off rĩ matware handũ hangĩ tondũ ithuĩ twĩ mahiga nĩ ma gũthondeka barabara. Mahiga maya ningĩ nĩ maracũngĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri nĩ amu andũ rĩu nĩ marahũrĩrwo ho mathaa-inĩ ma ũtukũ. Magacoka magoka magatũitĩra barabara ĩno mahiga harĩa tũhũragĩrwo nĩ mĩkora. Haha hetagwo kona mbaya. Haha horagĩirwo andũ ana kuma rĩrĩa tũhoi nĩ mĩkora. Na warora marĩa nĩ mahiga maitĩtwo harĩa. Mahiga marĩa no mahinga barabara ĩno ũrĩa mahingaga tene tũke tũhũrwo nĩ mĩkora o tũkĩragwo mahiga marĩa nĩ magũthondeka barabara ĩno. Rĩu aikari aya makiuga marenda gũthondekerwo barabara ĩno na ĩthondekwo wega ũũ atĩ ndĩgũthũka rĩngĩ na ihenya. Kuma rĩrĩa twambirie kũruta malalamiko ma barabara ĩno nĩ ihinda iraihu mũno na tũthondekagĩrwo hanini ĩgacoka ĩgathũka. Ithuĩ no tũhoe tũthondekerwo barabara ĩno na ĩthondekwo biũ ũndũ tũtegũcoka kuona mathĩna ma barabara ĩno. Inooro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Tũhũndũke kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na mũtwarithia ũmwe wa nduthi ya bodaboda nĩ arakuire hau nake mũrunawe aratigwo na nguraro njũru kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire barabara-inĩ ya Kĩarugarĩ gũthiĩ Kĩmbĩmbĩ Mwea. Cibũ wa itũra rĩa Nyangate Immaculate wa Njirũ augĩte mũtino ũyũ ũrahanĩkire rĩrĩa nduthi cia Eliaya iraguthanire kĩongo gwa kĩongo. Na rĩu aikari matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa nduthi cia bodaboda Kĩmbĩmbĩ Irũngũ Mwangi maugĩte Eliaya marathiaga ihenya ikĩrũku akiuga mararĩ ageni. Anake ũmwe gũtuĩkĩte wa kuma mwena wa Kĩarugarĩ ũrĩa ũngĩ kumĩte mwena wa Kĩmbĩmbĩ kũrĩa matuĩka ma kũhũrana kĩongo gwa kĩongo area ĩno ya kuma Kĩmbĩmbĩ mwena wa Taicei na mahana ta megũthiaga ũmwe kwerekagĩra Kĩarugarĩ ũcio ũngĩ Kĩmbĩmbĩ na kũringana na ũrĩa tuona nĩ atĩ anake mauma ihenya-inĩ rĩmwe rĩnene mũno kũrĩa matuĩka ma kũhũrana na anake gũtirĩ ona ũmwe tũĩ. Ũguo ũmwe nĩ atuĩka wa gũkua ũmwe ateng'erio thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ na anake othe nĩ ageni gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũramenya wa area ĩno. Mbũtũ ya borithi mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ orotetwo ĩgĩkwo kũhotomia cira ũrĩa mũndũrũme arerĩkana kũhahama kĩmwĩrĩ mwarĩ wa mĩaka 14. Kũratuĩkaga mwĩkũĩrwo ahamĩte ciana ciake 3. Ndeto ĩrĩa borithi mareganĩte nayo makiuga marĩ ona ũira wa mwana ũmwe. Mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩyo Gladys Sholei augĩte borithi makoretwo makĩnyitanĩra na wathani wa matũra kũgitĩra mwĩkũĩrwo. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Kũrerĩkana atĩ mwĩkũĩrwo ũcio nĩarĩkĩtie kũnyita kĩahinya ciana ciake 3. Borithi na cibũ wa itũra rĩu makĩmenererio nĩ ũndũ wa kũgeria kũhitha ũma igũrũ wa ndeto ĩyo. Gladys Sholei nĩ maitũ wa kaunti ya Uasin Gishu. The area chief has been protecting the criminal, and then after that it came here to the police station, and even the police
kept on just covering up and everything. And I was telling the police that already the medical report was done and it was confirmed. Yes, they've arrested the gentleman. He's here. But at the moment, he has not even taken plea because they have been saying, that the DPP wants to interview the child. That, again, is very shocking. I've never heard of that. The interview of the child should be done by the police officers who are trained to handle children here at the police station. Ona kuhana roguo, kamanda wa borithi kaunti-ini ya Uasin Gishu Ayubu Gitonga niakanite ndeto iyo akiuga ati Mwikwerwo niarikitie gukinyio igoti-ini na akahingũrĩrwo thitango na akongerera ati ni mwana umwe tu urikitie kunyitwo kia hinya kuringana na riboti iria ikinyitio ceceni-ini ya borithi na ti ciana ithatu toria kurerikana. Hii case imekuwa registered kotini na huyo mshukiwa amepelekwa kotini tayari. Kwa hivyo mambo ya kusema kwamba kuna mambo ya kuficha, hizi si kesi ya defilement. Kwa kweli hata sisi polisi wenyewe, hata sisi ni wazazi, hatuwezi kuwa mambo ya kuficha cases kama hizo. Ilikuwa reported through the administration, the chief alireport na sisi tukachukua hatua na kila kitu kimeendelea kama vile inavyotakiwa kwa sheria. Hata hiyo kesi iko through the office of the ODPP imeenda vizuri na haina tashwishi yoyote. Kuma kaunti ya Uasin Gishu Jitagwo Salome Murugi. Tuthie kaunti-ini ya Naikuru na ikundi 30 cia arimi wodi-ini ya Malewa gicigo-ini kia ubunge kia Girigiri ni igunikite na tabarira ya urimi wa nguku muoroto ari kumathaitira mahote kwirugamia kimuturire. Ni tabarira ikinyanirio ni thirikari ya kaunti gukinyeria riu arimi kuma icigo-ini cia ubunge cia Njoro, Kuresoi, Muhuro, Subukia, Naivasha na Rungai makigunika. Robert Wamaina ni araithirania ici. Thirikari ya kaunti ya Naikuru ni nyitithĩtie thinga tabarĩra ya kwarahũra kĩwonjoria ikundi cia mbeũ njĩthĩ, atumia ũndũ ũmwe na andũ arĩa marĩ wathe kũrĩa wodi-inĩ ya Malewa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Gilgil. Ikundi ici igunĩkĩte na njui cia ngũkũ makĩria ma 2,700 ĩrĩ njĩra ya kwarahũra ũrĩmi wa biacara kana kilimo biashara. Ũyũ arĩ Paul Kĩnuthia Mwathi, mũrũgamĩrĩri wa arĩa marĩ na mawathe. Katika ile ajenda za serikali ya kuhakikisha ya kwamba kila boma imepata chakula, sisi tumeona tumekuwa considered na serikali hii. Sasa kwa kila boma watoto watapata mayai, tutapata nyama na vile vile tutapata riziki kutoka kwa kuuza zile mayai ambazo vikundi vitakuwa vikiuza na vile vile kujikimu katika maisha. Nitafarire gathiririo ni muingi makiuga wona njui ici ciara matũ wega na iciara nene igũtuĩka biacara ĩkwandĩka mbeũ njĩthĩ. Ũndũ ũmwe na atumia na kuona itũra rĩa Kasarani rĩkoragwo rĩrorete igũrũ mĩgũnda ya mahũa. Rĩu aikari makiuga megũkorwo na mĩonekere mĩhũthũ ya mbeca thengia wa mĩcara ya igoto ĩrĩa maheagwo. Tunangojea kuona mengine mengi kwa sababu vijana wetu wengi hapa na wamama wako jobless. So tuna expect watatuletea more opportunities zenye zitatuinua ili hata vijana wetu watoke kwa drugs, pia waache kuwa idlers na pia kwa kazi mtaani ambayo inaendelea. At least waache kuangalia age sana. Waangalie at least 35 kuenda juu pia wako na watoto na wanalea. Ukire ugo MCA wa wodi ĩno niwe Josephat Murage ni agathĩrĩirie thirikari ya Governor Lee Kenyanjui akiuga ni ihinda inini hĩtũku kuma mahũra arĩmi angĩ njeki thutha wa kũmahe mbũri cia iria. Murage akiuga rĩrĩ nĩ ikinya inene harĩ kũgacĩrithia ũtũũro wa mũingĩ ũrĩa arũgamagĩrĩra thĩinĩ wa bunge ya Naikuru. We live in an area where wafanyakazi wa maua wanalipwa pesa duni na mtu kupata kanyama ama mtoto kupata yai inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo kulingana na kilio ya watu yangu tukaona tuwa empower na kuku ndio tuone tu kama tunaweza kuwainua kimaisha. Kutoka kwa ofisi ya gavana yetu ameweza kutunulia kuku 2,170 ambaye tuna supply kwa groups zile registered za mama zile needy na youth, tuone kama tutaweza kuempower. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma gĩcagi gĩa Kasarani Malewa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahana ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Waki wa kĩharo gĩa Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũcerithĩirio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura. Mwaka ũyũ ũratanyĩtwo gũkorwo ũrĩkĩte gũkinyeria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa rĩu ũtegũkinyanĩra. Kĩharo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iria ciarongoreirio kwambatĩrio ikĩro nĩ thirikari nene. Charles Gĩkunga wa Kariũki agĩtarĩria. Rĩrĩ kĩharo gĩa Kĩrigiti kĩrathiĩ na mbere gwakwo, athaki a mathako matiganĩte nĩ mahingũrĩirwo iharo cia thukuru iria cirĩ taũni-inĩ ya Kiambu na Ndumberi kũnora na kũharĩria wathi wao. Ũrĩa mũĩ kĩharo gĩa Kĩrigiti nĩ kĩrathondekwo nĩ the national government
na nigithiete na mbere wega muno guthondekwo na nikiri attractaga timu nyingi nginya cia mabũrũri guka guthakira guku koguo ri riria kiharo kiu ki busy ri timu citu no igokaga guthakira guku kana timu citu cia thakira guku ri cia kinya level ya guthakira kuria stadium ri magagikuruga maeka atia magathakira kuo kiu nikio gitumi kiria kinene kiratuma tumanyerere kiharo gi mbura iria irathi na mbere kura erituhitie mihango ya waki na mwene kandarathi uria uhetwo wira uyu erito ambe enje mitaro ya mai undu umwe na gwaka barabara iria cirigiceirie kiharo giki ni tugwiciria ati uria tukwambiriria guthondeka barabara icio nigetha stadium ikirika nacio bara iko indiku ni uhoro wa mai tondu ni murona stadium gatagati ga kirima ki mwena uyu wa turorete na mwena uyu uri ungi na mai mothe maroraga stadium koguo ni turarora uria mai mau mekuhota guikurukio na ruwi nigetha mathii manyite ruwi ruria runene na ni tui tutikaneterere riria stadium yarika tuge ati niguo tukwambiriria kurora oro wa mai mwako wa kiharo giki uratanyitwo gukorwo urikite muthiini wa mwaka uyu no riu ni ugucererwo kumana na moritu ngurani maria makoretwo kuo stadium ino ina cioro nyingi muno na ina mahuthiro maingi muno nginya mai na nikio turenda gwiciria uhoro wa guconnect stadium ino na siwa iria tuthondekete mwena uria wari abai nigetha naguo wira ucio wambiririe na urikanire hamwe handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Riboti iyo igitukinyiria muthia mohoro ma Inoro rucini thaa 3 ni rucini ruria ciiko cia njuragano cia kiwendo iria ikoretwo ikihanika irehete wagagu andu ethi makiurio methemage na ndugu iria ciaga mwerekera arimi itinga ria macani ria Cinga Nyiri maroka gucagura madirector zero na borithi Eldoret makamurikwo ni kwirikana kuhithania mwikuirwo urekuo kuhahama iritu wake ni kwamukira mohoro mangi wona ciehanda thaa 4 cia rucini jetagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shiko, kariwe, ndwagikenga muno kairetu. Ni wega muno. Uyu ni wira wa thabuni wa Geisha. Ndiretekia ngothi yaku nyorokete wega nima kai utari urageria mathabuni ma Geisha maria mena uki urenda kuga ni mathabuni maingi niguo mena coconut milk ya kuororo ya ngothi yaku aloe vera ni undu wa kuiga ngothi yaku irurite wega na shea butter ni undu wa kuiga ngothi yaku ina ugunyu naguo ukiorokera ha mathabuni maya mothe mena ukiurio koragwo na antioxidant na antibacterials iri hotithagia ngothi yaku kuiga ugunyu riu tatengera uthio gure thabuni wa Geisha urio kwenda Be strong and last long. Nie njugu na reke ngwire mwaka ucio wathirire nie ndiagethire onaki na nginya mwaka uyu nie ndirona to gukorwo uri muru gukira ucio wathirire ekari ki karuyimbo ndakwira ni kigunyukire hau gigwitwo ngunga kindirire irio ciothe nginya kinorete gukira mwene mugunda ndukae kumaka ndina ndumiriri njega ya Volume Targo kuma gwa Syngenta iyo ni ndui iyo ni ndawa ya ngunga iria hotete kuraga kigunyu giki ona kiri ngumo ya kungathiria ndawa na riu ngumiruta ko Agroveti-ini ri hakuhi nawe kawagithie ndathie kumigura ni ngugigutariria makiria tugicua chanjo. Thika College of Banking manyitanĩire na European Commission ni marateithĩrĩria ciana iria itehotete kĩmbeca na kũmarĩhĩra bithi 50% gwĩka kothi ta hotel and catering, journalism and mass media, business management, banking and finance, cosmetology, plumbing, electrical engineering, ICT na ingĩ nyingĩ. Mũciari kana mũrutwo no arehe mbica ya kwao mũciĩ na marũa ma mũhunjia kana ma civil. Kuma June nginyagia October mwaka ũyũ arutwo 30 arĩa magakorwo mekĩte wega mũno nĩ makaheo mweke wa guthomera kothi ciao France, Italy, Spain na Malta kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na twĩna gwa gũkoma gũtheru. Twĩthĩka Gatito Junction, Kegoshi Towers kũng'ethera Tai Sacco. Thimũ nĩ 0745 519620 kana 0715 619700 waria na principal. Pigwa jeki na Inoro FM. Pigwa jeki.
Good morning. Morning. We no wetagwo Simon Wainaina wa Ngure. Nini? Ngirora thimu yaku ri ni ciaingira 270. Ayo amwe arogurathima. Amen. Anyo uno de hoje la kete kumarira mwaje irie na riu kaina nyonekera. De mwana wage pai. Pai yo ha. Ha Jeff Mugawa wa Ithira. Yo ni bo wako. Wikaga atia? Ako mani maga. Congratulations to kaire tu gayo kaga tigo keo kindu. Ni mulaki alaka muno ado wajira no de hotana. Na no akihotana. Kaje mulathime na tulino. Pigwa jeki. Gura vocha ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki na ya time ya shilingi 3 smartphone ya waga na makiria ma shilingi 100 origi wegurira vocha ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki oreu. Pigwa jeki. Haha tũroraga maũndũ tũrĩa maregariũra maũndũ megiĩ ũteti wonjoria gĩthomo ũrĩmi na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa marahutia mũtũrĩre waku tũmaroraga na ritho rĩa mwandĩki. Cemania na andĩki a mohoro arĩa mena ũmenyo na ũhĩgĩrĩru wa maũndũ matiganĩte makĩmarora na ritho rĩa mwandĩki. Nĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ tũkĩhagaria. Manyitĩtwo ũgeni nĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata. Murimi, Eurochem na Biohumax. Eno ne Humic Granular Fertilizer. Yako ni nororo kana shubeterine. Noyo Soil pH Corrector. Tukania Biohumax kirwemwe. Hari muhuko mwa fertilizer. Oho, mena Blight Gun. Eno ni dawa yako gitera na kuhonia murimuta ale na late blight. Niyo ba kuri nyanya na waru. Blight Gun. Etuganetio dawa igerenisho Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Nitroquin 40. Eriani folia ena high nitrogen. Yishuje kiamero gwena. Nitroquin 40. Itide yememera gukora na mathagu maingĩ ma green. Oho, mena Flower Girl. Eno ni flowering hormone. Flower Girl itithagia memera kuruta kiro kiingi na ikagitira flowers abortion. Magitiri hamwe na Mchwa King. Eno ni dawa ya kuraga muthwa wothe tĩri-inĩ. Hũthĩra Mchwa King mĩako-inĩ na mũgũnda-inĩ. Dawa ici ciahũa agrovet-inĩ. Hũra Eurochem 0721 342 766. Pigwa jeki na Inoro FM. Pigwa jeki. Joram Kimandi Gathemba. Ya. We mwana ũrĩkũ Joram witũ? Kirenyaga itũra rĩa Rwambiti. We Rwambiti? Mũcungwa. Kirenyaga wekaga atĩa abai? Nĩthũkũmaga na bonda. Arĩ abai harĩ mũthenya bonda ingĩragia kĩ? Wĩra nĩ mwĩtanu mũno na matano matirakinya. Haya. Aha. Rĩu nĩ warora thimũ yaku? Nĩ ndarora ini. Nĩwona kĩndũ? Message yone yaku magũkũ kwa Inoro tũgĩkũhũra njeki na ciringi 100. Ngai wa moya rotũragete. Onawe ũrathimwo mũno na mbeca icio igĩgũteithia. Pigwa jeki. Gũra vocha ya ciringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukũhũre njeki na airtime ya ciringi 3 smartphone ya wanga na makiria ma ciringi 100 o rĩngĩ wĩgũrĩre vocha ya ciringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukũhũre njeki o rĩu. Pigwa jeki. Ndĩna ũhoro mwega rĩu no ũhote gũkomba mbeca thĩinĩ wa Zenka no ciamũkĩre thimũ-inĩ yaku ndagĩka 5 itathirĩte ũgĩkomba mbeca rita rĩa mbere Zenka marakũhe thikũ 61 cia kũrĩha na ũngĩremwo kũrĩha ihinda-inĩ rĩa thikũ 61 no wongererwo thikũ ingĩ 30. Ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ ũngĩhe mũndũ ũhoro mwega wa Zenka neyandĩkithie kũgerera link ya mwanya ũkwamũkĩra ciringi 10 hau no coke wehotanĩre ciringi 200 ta bonus arĩha thirĩ wake. Bonus ĩno no ũmĩtũme M-Pesa-inĩ yaku. Wetereire kĩ? Download app ya Zenka thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store wĩhatũre o rĩu. Pigwa jeki na Inoro FM. Pigwa jeki. We mwega rũcinĩ. Simon Karefa wa Kamau. We mwana ũrĩkũ brother? Gatũndũ South Gĩtwe. We harĩa Gĩtwe? Gĩtwe Gatũndũ South. Wĩkaga atĩa mũnene?
ndugaga wira wa mukawa. we mundu wa mukawa Ndugaga wira wa mukawa. ni kwandikwo kana wira ni waku Wira ni wakwa. wira ni waku riu ungirora thimu yaku ri ni ndagutumira ciringi 250. Thank you Ngai. Thank you Jehova. Thank you Ngai. Niguo 250 ri ciathie kuri we niguo korwo twikaguo Ngai amurathime na murotura inoro. ungirora thimu yaku Simon Karefa wa Kamau ri ndakorwo ndona message. ona message ni nyingeru ni Ngai. Congratulations. Gura vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki na ya time ya shiringi 3 smartphone ya waga na makiria ma shiringi 100 origi wegurire vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki oreu Inoro gene motare Inoro FM Inoro Taweshiria guhurite jeki ya shiringi 100 guthie na iguru ni uhuthu muno gura vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 account number ni Inoro wegurire vocha wigire draw-ini na uhota kuhurwo jeki ya shiringi 100 guthie na iguru besha farifari oreu gura vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 account number ni Inoro wegurire vocha yaku na ithuĩ tũkũhũre jeki. Inoro Inoro tawĩcirie ngũhũrĩte jeki ya ciringi 100 gũthiĩ na igũrũ nĩ ũhũthũ mũno gũra vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 account number nĩ Inoro wĩgũrĩre vocha wĩingĩre draw-inĩ na ũhota kũhũrwo jeki ya ciringi 100 gũthiĩ na igũrũ mbeca baribari o rĩu gũra vocha ya ciringi 100 kũgerera paybill number 5668989 account number nĩ Inoro wĩgũrĩre vocha yaku na ithuĩ tũkũhũre jeki. nĩ thaa 3:29 twatigaria ndagĩka 20 sharp nigetha tunyitanire na DJ Mark George Musapiri no reke ngũririkania atĩ ciana nĩ ciendaga handũ hega igũthakĩra na igũthomera harĩa Have You Sasa no hote gũkorwo ũkĩgitĩra ciana ciaku na kũmekĩrĩra password ĩrĩa mekũhũthĩra na makonaga ibindi ngũrani ibindi cia kũmacanjamũra na we nĩ ũrĩmenyaga kĩrĩa ciana ici irona. View Sasa ni yako sasa. Uririkana maundu matano maria twaria horo wigie kwehumbira kanua na gatame kana maski withamba moko na mai na thabuni na mai maratherera kuhuthagira sanitizer na gukoragwo uteguthie muingi-ini na agikorwo to no nginya uthie muingi-ini ugatigana watiga gukungutanĩria na andu aria angi ni tondu wigĩrĩrĩki waku na wakwa ni gututeithia ithuothe kunyihanyihia murimu uyu wa COVID-19. Kwa mukira sikiza tune iragucanjamura twina cio haha boss yangu ni *811 277 hash icio nicio ugwikira thimu-ini yaku no korwo gicanjamura ndara marakuhura thimu mahinda mari mothe ndukireke twari ici cia mbeca 200 nicio ndigaru nicio ndenda kunengera na rucini rwagaro mothe thie kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name na Inoro amount ni ciringi 100 reke turikiririe na wa muratha ndagika ici 20 twina cio Alex waja mimi shauri yako ratereni. Ati ira Jeffrey advance atigana na cio mwendere ni mwatukenia muno rucini ruru. Ngakimwira mwiratiriri ni umwe wa ndora mendaga tutangathe mucera wake atige matharau. Mwira akaimure tugiaga gwika uguo ri ate sore mwakire muno no advance ndisingeire muno ginya mboeka tungithie riri tungithie kuria gwake tumwira atiriri angituha mucere thiku cigana atwire twicaririe ndo na thiku ici ndio agutinda akigeithio ndina mamundu othe akira nguruba ni oragia no ucio wetagwo Alex Jamii akagura na agunikite na ya time iyo acha kerere wewe
Aya ando Rahabu Samira hadu ya kore Kayole ni arakugeithie kure Naivasha wawero Dupawa rucio tugigakorwo Eldoret mubango na mari naguo tugiakora kiundu kinene muno Eldoret rucio 25 tugiathio muthe tugiathio muthe na ndege please 25 minutes we would be there tubongolewo no he mutumia wa mutungatiri ranjirire atiriri wa mutungatiri wa ACK witagwo ina boy wa Kinyanjui ndiko cimara tungata na hage kuyu heta gwatendera rigano pale cio raita wanjiri atiriri andu ayo othe mwaragia ngatangathia ngainia kanduri hari kindu mutare mwaguukirwo ngemoria kiriko ati ngai ndarathima wira wa tunua ngai ndarathima kanua kiugo kiugete ngai arathimete wira wa moko koguo mwarikia kwaria ri ikirai mbia moko-ini mucirutithie wira na moko kanua gutiri handu kari karathimo ndesi haiya nikio igwa ini makwa matare kanyamu nikio na ithu tutakora na kindu Jeff tondu twakire ho Saturday no na tukari ho Saturday no engi nikio ri wadwa events othe aranjiria it is very biblical ngai ndare arathima hatire handu Biblia yugite na karathima kanua arathima moko koguo ni uthi urute wira wa kanua wa muratha kanua kau arihwo wikire moko-ini arathime wira wa moko no ndarathima kanua but on a serious na tare ko jogita ara jogita but I think she had a point on a serious note yes ngai ndarathima wira wa kanua niguo ajurire nimepiga mahesabu sasa hata niko kalimbu kwenda nyumbani hakuna kitu wogo were ginyoyo musapiri atire handu akarathimo no guthugutha uyu wira wa moko arikia muthungutho uyu ri tondu ni event ri arikia muthungutho uyu ri ndinda kurihwo ni muthungutho athie kire moko-ini nikio rona waiganjo akiaria uru waiganjo ni tondu wa break house ni tondu ni amenyire atiriri tawe ngai wa mwanya warikia kuina ri wendia ri uthie ukagure mugunda warikia kuina ngai mahinda mothe ri uthie wike ndungi yebu ndeigure mutumia ucio na mbuthi muno na nikujariria ndakujariria uru tondu ajinuraga no riu ri ndiramuthikiriria ndiraigua atiriri thikagiriria andu othe she has a point tondu anjiri nikio wonaga aini maina mbeca nyingi no marigiririo agakonde kindu tondu kanua ari ahuthire ciari hori ekire moko-ini arutithie wira ona kabathi kwa Alex Jamie Pishori warikia kuina akone mucere ukuaga na ngari oka gatindo gitutanga amuratha kuwa kau oria kuwa kau riu icio kamenya ni nguthi no mucenera ko cio gutinera gwate wa pinduru he muthuri ukiwetagwo kiratu we etagwo kihato kihato ajiraga uguo agwiciari ucio ni mundu wa gatatu gutwira uguo koguo andu aria turi industry no twambie gwiciria umuthi kwina ndumiriri Mopawa araiga salimia Jeff the show is a good point by the way ngai arathima wira moko maitu no cio ni muini ni ndona ni mwetekia reke tuigwe kibico to ni njue ni ithungu andika good morning madam your content is plausible no rakigwa say hi to Jeff Dr. Kibicho ana ngwendete gukuria atiriri aturaga kono ni tureregete kwaria nake na rakinjira ari okuo kiundu giki gituthigithite muno gikarigithia andu uria moi riu ri nikenega turikie nyamu ino bia ciana na ciari no tukugaga wa muico ri uria uratuma siblings rivalry cingihe muno ri niyo etagwo lack of problem solving kwi micii taikaragwo thi gucirirwo Jeff no wanjirire uru muthenya wa hiki wa my sister Jeff no wanumire no nducio ni ndirenda twariririe tugathie mucii tukaigirira ndeto hau Jeff ndwanjirire wega ni turiki uhoro ucio mami na baba me hau kana mami hau ri tuge mami muno to mami niyo makoro kundu kuingiri mami hau akauga atiriri na Wanjiku ndwerire Jeff wega umuhoyo rekeri no ri waciari ingi ni ari akuga atiriri ndeto icio ithire na ndikana cigwe ndikana igwo kimuria ndugukimuria but what is going to happen waka grudge thini waku handu hothe he Jeff ri ndukenda gukinya nikio raigua magongona ba family mathirwo ng'ania ndaukaga msapiri ndagithiginyo iki wa mwore wa nyina niki tondu nyina ari akirietire lift mathina moka ari muciari niwe kihingo gya gutuma andu acio marekanire niwe mukiruirigo ruria ciari cianda cingioka cione thayo no riu mami ri ena andu ake mami ena andu ake aria tenda mahutio amami yakwa ja matuko maya mahitukite amami amarika maciana ta ithuiri ni aria kwenda riri kwenderera ciana iria tuite kwao aria tuite kwao ri matikana orio kiuria aria oru ri ni aria tuite kwao muthe kuguo cio tuite kwao kama tuitonio matirahota kumenya ni naku siblings rivalry ringi iraciarwo ni aciari ri he muiretu andika haha rori atiriri weri aikaraga mucii
na no ororaga muciari na yangi othe ri maraga nginya kuinuka na makaraga kuruta mbia nigetha ciana ciake itikarie na meci uria koragwo kaba mukuru ahote no mutikarute mbia ciana cia muiritu we waciarire mucii itikare riu arori atiriri hau naho muroiga atia handu hau bado no aciari mare ha thina no aciari mahendaga haro tondu aciari mathondeka atiriri twana tutu twaciarwo twa mwari uyu we muciiri ni tuo twana icio ingi ciukaga ri ni mana na ku riu nake muciari wariganagirwo atiriri you are not permanent ni uri korwo tari kuo icio ciana na nyina ni makare mahiga kana ni muri ukamenya kira makare rotaga korwo ku riu ni aciari ngauga atiriri hau harerwo uhoro wa lack of problem solving muciari enambo ciana ciaku guikaraga maiguanite no tige gukirieti enemete gatagati ga ciana ukimathondekera ni hari aria special na ara magiro ni kumenyererwo na aria twana twao twabata aria riri oro wigie ni mwathie gucira ni mwakinya ota mutugore ni gukire favorites umwe ni athikiririo uyu ungi ndanathikiririo umwe ni ahayo kanya eiturure ne yarie uyu ungi ndarendwo nginya arie hau naho ri nikiweka ni gukwario yes no cira ndugutuo na kihoto riu cucu ri njuge cucu tondu cucu kaingi nio maikoragwo ho nio mareha macira ri mukuru ri augaga atiriri rekei tuhoe rekei tuhoe agakihoya mwathani nituoka mbere yaku cuthiriria muci uyu agakirikia ni undu wa Jesu mwathani witu aicoka akiuga atiriri reke tuthikiririe riri ithe wa Wairimu Wairimu ri Wairimu ni elda kanitha Wairimu niwe ukuhingura mucemani uyu uge ithe Wairimu agakiheana mami ni uwe ndarikia cukuru ndathire Nairobi andu aya othe magereire gwakwa na mami andu aya hatiri mundu hete family yakwa gitio ona mutumia wakwa mamunyaraire muno agakire kwarie akeiturura kamundu kamwe karireire thina gwake ri gakoya guoko karethwa nderu niona ni karabira nderu ha tondu atire kanyamu ni gokire na twana twina mbocori maumete githurai gakoya atiriri mami hau no jarie kira to tigithia kanua kau we kwaja ni wotokite thina wa muci uyu nuona riu tondu we muciari niwe we gatagati ga ciana ici riu hau nuonania uyu ti wa guthikiririo ni hari uri uthikagiririo uyu wa guthikiririo agakiheana no ni aroda cucu nginya ni aramura tacokera hau ringi muno ithe itu auru areta tagira gikuutaga Bible article mandeka mai article my lords article aroiga atiriri Biblia yugete atiriri ikaraga imukenete ni mwathani ndi ciothe ndagugare wikarage mukenete rekei gukirireria kwanyu kumenywo ni andu othe tondu mwathani hakuye gucoka hallelujah mukuru akauga amen haya muiritu ucio we muciiri uroraga nyina ri he muiritu we mucii uroraga nyina na no igwa muruti wa wira tiraithi mwandikiro muruti wa wira mucemanie na mwega muiritu nake ri akageria kwaria ni tondu ndakiri wira ndakiri undu ngia hotete kwikira ni akiri twana akari uhoro wa riri nie ni ngwitikira kwirutira kurora mami mutigithomitherie ciana magarora thi othe kwanja cia ciaritwo nu tutangithomithia ithe ndamda ciethe ithe butu citwarire ithe riu ringi muiritu uyu aririkana ithe wa ciana icio na ndendaga gucigua riu aciari ndirakwira aciari bara iria matigite mici na raivrari iria matigithitie ciana andu meragwo ni mathuraine kwao no bara eno yahandirwo ni aciari na muno manyina na muno ara mari akanitha tani maikara kwa Ngai acio nio marehete ngukambanio nene biu thini wa muci tondu ni arenda kundu nui ni kiarenda ni arenda kiundu arakirieti harmony fake nigetha kanitha thia koneke mundu mwega no ngui iria aratiga muci atumia acio amathas na tani nagia agiro dina geswa na giado na icio ciothe ciokiraga muke mukristo agado atumia acio nitukwenda twirore muno and I'm talking as one of them because I have heard and I have seen one of those women acio mekuria muno kanitha-ini ciana nyingi ciao ni iramena Ngai ni dispute aria angi akenda aria mathite kanitha ukariganirwo na matathiite ri no guciara waciarite riu urakiona mukuru oka muthenya wa kiumia gia tumia mathani arogoco
Reke njuge muthenya wa muthi ni ngiukite na indo iria mwathani arakeire ni undu wa kiumia giki ni mwene tuhoeire muno mwaka uyu ndikiri na cia Musapire ni muya turakura kwa Inoro ni mumemerekia ngothi muheire gaceki ka ngiri 20 ndi na cia Jeff nake ni mukio ari ukuria Colorado ni kumekana mutumia wake nake ni aranire gaceki gake kiumia githiru ndari kwa Jerry na muthuriwe mari okuria Mombasa ona ndokire na SGR nundu ndigacererwo mucemanio uyu na riu ningi ngire na cia Peter na mutumia wake nayo ni kimwira maikara haria Westland na no Westland tikagemi riu magikara ku Westland hata wale watu wanini hawakangi kangemi ndole gure kemanira mukare na jorogera mutumia wake ri acio tondu nginya batimenyakaga makuagira Alex wa Jamii Bishori makodia hari coco ndungiaria ciao ona nduri handu ramerire atiriri woi wanie jikia matano kemutuna kemmegatimia ni mokaga mere ri mutumia ne okirwo mutumia wa Kandeno awoka na ngobia kirite hathutha ajini ni na thutha akaruta igana coco akwa akauga mbeca nyingi ndakiwale jiga riu ukarora ukona atiriri susu aragirirwo agiera wisdom ya atiriri aya mehotete ri ni moke marera ini makionwo aya matehotete ri aikare mwena wao ona kabaisi mwaraheirwo ri ame uka kanitha ndona ngiri cia kuici kunengera twarera tumia haria mbere urako ni murevi thiurutera oko uke nguko na ichi nigetha mwanaki uyu ri ona akirage akaigwa atiri mukuru umuthe ndamona mitino uria mauma na kiumia kia Mothers ndamona ngirichi nie from my own pocket one hetiri thoro ni ngirutire matano magai nyambedu roko uko gware siblings rivalry no ni no ni aciari mwanake ongiandika haha u gatiriri ate we kwao ri athire gucera na twana twake ajira ndukagwete kura ndo imite ndingite kirona ni ndi mukigu agethi na twana twake gucera kwao muci mathiire maikora cucu rugite chapu na gitowero ki hau kia nyeni kia waru na kabici na ni arugite gakuku twana twa brother yake we hau compound ni ibake gwati kare we tukuonete twana twa brother yake wikaraga hau muciiri na ndakire wira ndathiire wega na niwe mukuru ri cucu atwirire tutiakirumirira aya bagi ukanene aya no ate nyina uria merire umai mugathake ate aiguire thoni agikinyira twana tuu agikana tu hau murango-ini akireherwo irio ciake hau murango-ini aheo nguku ri agitinangiria twana tuu tondu riu ni arigirwo atiriri twaimwo niki no ni tondu twaimwo tondu ithe ndari riu nake mwanake toyo angiaga ugi aturaga ethu yari aki tondu ni mona we ni mutugirie muno ni nyina na we ni aronwo ni mwana muno gukira nyina riu koguo ni tukwenda kuhoya aciari na tumorie ino yetwo lack of problem solving kwaumira thina angao ni araire ena mwanake uranywa njohi agacoka kaiya nguku cia mukuru akendia tagekemwe oka kurio ni aria ngiri cucu ndekwenda urio tagekemwe tondu ni we atuite ithe halo tukurekereria ndereti na ni njaga muno ngwiciria nyamu wa nene nanga niraria ndirakiona ndirathikiririo kinya ni manager wa Equity Ruiru na ndie ndona njirite ni athikagiriria eta woredia we mwega Sospita Kirafu wa Kamatu we mwana uriku munene halo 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 jitagwo Jeff kuria wa Inoro we witagwo Sospita Kirafu wa Kamatu we mwana uriku wa Kenya Githongori Kino we Githongori Kino wikaga atia ndira guko uguo uikaraga kuo uguo ndagi guikiria igana ngiri igana rimwe iraitherwo ni akire guo akire tene pio da guikiria githetiwe Sospita Kirafu Kamato wanamba ya 070418 ikaria na 37 bas ni ciingira igana iraitherwo Jesu cia hau tarora wona ni guciona zimekwisha igia igana rimwe ni wathie haria Ikino ri halo
Ndakwira wathi hare ikino ukigure kanyama. Igana ni riaku. Gaithero. Ni tithero ni urore mbeca na wa confirm ukinjire sawa sawa. Sawa. Na ugitinde wega. Na ugeithanirie kuria kwanyu ikino. Asante. Thank you very much. Asante. Thank you. Wathi kuria kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name Inoro neguhe mundu ungi umwe riu no gukorwo ni beciatigara. Katuri kiendereti yonege. Katuri kiendereti no. Yes. Irungo makungu aroiga atiriri. Ndikore mwenjira athuri a matinyita ndeto athuri rai. Aroiga atiriri. Gaido ekanwa moko kana maguru. Arathima mundu. Na wira wa moko. Kayo kafi daragwa wira wa moko. Arathima mundu. Kayo kafi urathimagirwo mahiu na wateti na hujia atia na niguo matongire. Riu irongo makungure no we utana ta ukwo ni ndeto eno. Tondu aria twikuo ri ni twata ukwo. Ona hujio ngirora hujira magete indori. Ti muhothio matongetie. Ni kanyamu kau mahetwo ri. Arujia ni mamenyire atiri ni matigire kuina nyimbo ingi cia inagwo cio buthi tene. Mburi na ng'ombe na mbia itire na bata. Kindu kiria kina bata no riri wa Jesu. Ahujia ni maraka kanyumba kega agakomborithia. Muhujia ni athukuma akagura mugunda agatinangia kendia. Akarathimirwo wira ucio. Muteti na muini ni atetia igana irongo makuku kata moi mana korwo bunge no muthe uginya ikombe gya saida ngigurira ina matirare ha makiuga tumarihage nie ndeuga ko ni turarihwa na turihwo na ithuĩ twaraga raini ako ni kurariha no turariha tukirwo tumarihage kanyamu to ni ciathirire meaning rĩrĩa macionire ri na no kwanja ciatetithiragira moko-inĩ mandu ciathire na atu na itire handu cia mugunire koguo mundu ucio aritaire tari kindu riu koguo Ngai uria kiugo giake kiugite niguo gikiama ndungu makungu thikiririo guo ati Ngai arathimaga wira wa moko ma andu aria atumia na swana ndo merefio onatumia ange ni tu riu ndeto cia merefio rimwe ni cihingicaga iyo topic ekuo muno na kungihotekeka mumicokere twamerekereria ayo twamerekereria from Roiro Ngai arathimaga wira wa moko ketuiguira wa Ndaro aroiga ahunjia kwanja nio magirirwo gutongoria kuonania Ngai uyu tuhunjagia ni wama nona riu taru wa Ndaro githe ndathia akaria wira wa kanua acoka akendia Saudi ndibatara atiki atarigwo acoka akauma hau agathia geka undu ungi mundu ucio na kwanza wa Ndaro no ni ehingire wakamete aranjiria atiriri wa Ndaro hari kamubango abangire ka UMC ndaikara guku tukoragwo etumisia tagetire akihinga riu ngikaigwa mucii muna ni ukuitwo ona ndugatinde ukiuria kana ni ukuheo wira kwi mundu muhe wira ku ngikaigwa mucii muna wino hiki ni we MC koguo turoria atiriri lack of problem solving nikio kindu kiria kinene muno gitumite aciari aingi mage gusolve mathina micii na aciari makarehe lift ndikie na kuga atiriri tondu next week niguo tugakeriria uhoro wa aciari ura maratiganirio ni ciana cieterere makue mathie makono na makari mairo macoke mokire bypass maria nyama cia na kore golden nyama nyanjo maria nyama tondu riu mathina ni mamathira we want to address these issues now ngiri magana matatu igaitika hau no we muciari arenda ndawa cia ngiri 10 na matingironire twarikia na kuga atiriri ona waciari nigetha rucio ru rugakorwo tari nguiri mundu ni akome igwithanitie ciana ciake we uwi muciari na we hau ukomete na we wa kanitha taru we na stress muno to kanitha ni ingi na ni uwi wa irimu na wa ngui mationanaga muciari hoya Ngai ndugakome utatigite ciana icio cigwithanitie no utatigite ciana icio cigwataniro Jeff kwina uthoni gwitu muthenya wa muthe kazi ni witagwo Karanja ni athie kuracia kuria Muranga andu mebara magithie na ni urageithio ni mai anko witagwo ithe wa Mwangi town clerk aturite town clerk miaka mingi aikara haria ha Jeff auga niwe wathi kugura na uthoni ucio wamukira ngeithi ciake ithe wa Mwangi ithe wa Mwangi ni brother ya mami ndamukira ngeithi ithe wa Mwangi wagithie kuria Muranga metumi ndigi maguru utware ngeithi citu na korwo ni ndireritwo ri umuthe ndiuma busy ni ingioka no riu ri Kenyambe ndikare guku ngigetha cia moko tondu tukirirwo Ngai arathimaga wira wa moko ndaguthaitha riu macambiki ni moka muno ngwiciria topic iyo ni asika ajiro akahura na ikuru no twakuona na acio angi kura guothe muokira ikirai mawoni manyu na riu cio ithirite twire iura mukwenda twire iura yathie uri otaramukenia mugatwira na gitio
uri amuraigwa ne wa mamukongera topic to tutire hato ni ithu twi muno ona inyu ko uri amu tutoi twire ina nginyagia muthenya ucio ngeru ucio andu a kuri undu na he kuri undu na he dimenya na he shwere on rucio tukuthenya na nuthu nyara thita en have a nice weekend menyu mukige na thabari njega na all the best mugigithie kuria Murang'a County nacio maragurana na maragurwo mothe tumere all the best tumana Anne wa Muratha na umurubire kuria Facebook page ni ya Anne Muratha kana kuria kwa niko kugiokoragwo YouTube Anne wa Muratha official. Very good. Yes. Thank you very much. Rutuna DJ Mark George Musapire etagwo Bazenga Junior Bazenga Senior eguko nitondo wa githa gia mwigariko